ati twamenya Njenga ni uri ku Muthoni nanga ni amuhithaga muno Njenga ucio Njenga ari uri ku no igire toro ndire ndaigua twacigweta goko na Bishop witu Ngai Bishop uri ku Bishop Ben yete horo wa Njenga no ndarikirie ni akwenda acoke atuhe cia Njenga ringi aigete atia ati wombetwo ni Njenga githuri kiari ho kiega kina mbeca ari okuo kana ni mwatiganire icio tatari ngano cia kawe no witikie muthikabu hindi yo nari kiengei atangikihenania to magituraga nake hindi yo nari muhonoku riu ni tohonokire aigire ati ndiguire kai kau kahetukire augire atiri tajera ati woka iri figo toima bahasa ri ati wahura kesi ya ruhiri ukiuma ri anga Njenga akiona no urwe wega biu ni ukurwira kihiko akiamba agikuhingica muthie Dubai Muthoni na nie ndie ndakinya Dubai uguo nie Dubai Muthoni atugithie Dubai wega biu ku Dubai ukenete ati muno gipostio kiria ina tunyatho uguo ngakiamba agiguthamia gukombora nyumba njega biu aikugurira nginya ngari riu we wona mbeca nganga gitukanirwo Muthoni no gikurite na mbeca no rigwo ni niki wethaga no gikurite na mbeca ati wamukire wanyu akigira gukwira Muthoni ndutige na mundu ucio arenda kana tu ukimwira reke ndie mbeca ati ukiuma Dubai okire ogithuraga mata guku ati meira ni kumanyira menyana na ni ura uhoro wa kihanaga Siragia ndeto ciake citiũĩkaine eno ecagia rindigia Muthoni nĩ ma na nĩ tũkwenda tuonie Njenga ũcio angĩteithia atumia aingĩ mũno aya me thĩ ĩno akorwo akĩmũbata tondũ agĩtongire Muthoni rĩ ndũkĩmũposti no mũtaiĩ atumia mone ndani ti ndani sa mone Njenga ĩ akĩmatware hau hangĩ kana ũkĩmũhe Madalena tondũ nĩ gacingo matha nega singomotha kamada nega singomotha enda tweru tweru ni ta baja sari kana sari ti mweru ndagio ugiatagio ni Wanjiru tondu ni Wanjiru ni gatikiraga kausha karakara Wanjiru kau kamatikiro mundu mweru ndukimuhe Karo Mwaura asa weru wa fiu weru Ruthi wa mamu ni mweru fiu teithia atumia wa kirba itu teithia atumia tondu we ndu ateithekire ukiuma Buroko na ri ono agitwarwo kiria Dubai ateo ni nefe weru kana esi wa biri no me ni mutugatiri de kumuia riu teithia atumia Muthoni gwetha namba ni tukumietha na Saimo Mansaimo Gathaia mzima Ansaimo na Bishop Ben necio nio mamui nginya Saimo oguo ni horo wi ho ni wa wikira mukonde aca ndetagwo Njenga ni ritwa arahingicania ka aruta wira uriku Muthoni wa biacara Ruraya akwa Ruraya no ndikimwirega tiguo atagire family ucio mugitigana nake ndwakionire ongi we iguru basi tondu akon gutiga mbia nyingi uguo Muthoni ri ni kuonania uri ongi onire onake ti muhari wa rwa iguru muno ki muhuko ndu ni we omwetire ni hangu no ene ma niye weka wa baso na kia maundu maria mengira audi a Kenya ni ndari on behalf ya Mukenya araigatia Mukenya araiga umahe namba ya Njenga ucio igukihe komanda Njoki amwetie igana ona kaboki muhe kiria kama Madalena no ngimura kuingia ndateithike muno mundu mweru wendaga kiria tumundu tweru kana acio urakiuga mena tumaundu twa gukiboost muturire muhe Madalena ona kaba kira kamukorogo
Ako no mundu mwerenda mwana ucio ni adisafu gugiteithika ako endo mundu mweru ri muhendari na ngumo ni kumenya na purity no igathaga kwa kahana uguo kana aftari no uguo ni ndogo muthia muthuri gaticiragia haya riu gatimenyaga ndika tutu twaku haya akarera ngai ndugugithukia tumia gicagi muno cuare wa cuguni ndirakienda kandani vero yo ke nyumba ndigethora kana keru mundu ndakangwete ringi haya na ndani niekaga interview wathire atia gitiga ndani ndeteka interview yaringiirwo ni Stacy oguo kohago ona media na comedy-ini muthianiro ni athiirirwo to ciaria mundu ambere gwika muthoni interview ari ndani na ngani ukiendete ndani muthoni ni ciana citu no nginya tugaci support guku ni wari ambere gwika interview na ndire ndeke ngina ndigeka na muthoni nduri giconoko kiuga ni wahurite mutungatiri na mboga ukona hari undu mwega urauga muthoni aca ndu ni unini ona we unini ucio ti undu wa gutindokia na mboga na ni kikiu ku ni kuruta ciana citu atia muthoni ni guciruta atiriri itikareme uremi ndugunaga ya na no kayo hana kibadigaro nginya thiko ici akondo ucio ni wa guciarwo naguo ndani kibadigaro githaka kiega biũ gĩthaka biũ kĩna mbeca matiugaga na kũu gĩcagi nĩ kũigwo aca matiugaga nĩ kũigwo kai na ciaku rĩu no iganire rĩu tondũ kĩrĩ na mbeca tene nĩguo tweragwo anga na wagĩte kuona ndani nĩkĩ na nĩguo mũngĩcera kana gathaka na ndani wero ũcio ũrakĩingĩra wega biũ Oko ne tugiragio. Nĩ mũgiragio. Obici ndiendaga. Mũtakĩrĩ ciana mũthoni. Aimĩra bara no gũkuona. CEO ndendaga. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie wa cuguni. Ndũkĩoe CEO ahorere. Akorwo nĩwe kĩrĩ na thĩna.